Ciana iria irageire na mutino wa barabara hwaini wa ira mwena wa Murang'a makiuma igongona ria mathikauti kaunti-ini ya Nyeri ni mathamitio kuma thibitari wa level 5 na gutwarwo mathibitari-ini matiganite mwena wa Nairobi. Mutino uyu urahanikire thutha wa bathi ya thukuru wa Mandili kugaragara barabara-ini ya Gitugi guthii Murang'a kuria arutwo atatu marakuire na angi atano makigurario uru na acio angi marahonoka na nguraro itiganite na oho arutani atatu aria marari na arutwo aya onao ni maragurarire. Andu aria mauma accident-ini iyo ni andu 43 in total. Arimu atatu, andu angi eri na ciana 38 na magurire area itagwo Mathioya njira ya Gitugi ukite Murang'a. Imwe cia ciana icio ciunikangite moko na maguru no namba nene yao ni guthukangio mothio mao na ciega ingi gutemangwo. On behalf ya andu a Murang'a ni ngwenda kuheana rambirambi ciakwa wi family iria ciothe cionete mutino uyu na njuge twana tu ni tuhutite andu a Murang'a muno na nitugeretie uria tugwika kunyitirira family ici ri accident guanikire tutumire andu a fire guthii gukiria bathi iyo nigetha ikorwo kwina andu makomereirio thi mathi mokiririo. Wakeri twatuma ambulance yarehe andu guku Murang'a hospital na angi ni undu wa kuingia matoro maragwa. Aciari a ciana ici ni marekinyithie thibitari wa Murang'a level 5 na ihenya na guthamia ciana ciao. Maumite Gatundu na othe ni main stable conditions amwe maratungatwo guku Murang'a angi maratungatwo Maragwa hospital na ambulance citu ciothe ni tucimobilizire ciuke. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ni arekinyirie thibitari-ini uyu gutigirira ciana icio ni ciatangirwo mbere ya ithamitio ni aciari ao. Accident ino ni ironania bata wa thibitari ino turaka next building ino ni murona hena nyumba ikoretwo igiakwo as a casualty nigetha igerie kunenanehia casualty tondu ngirwa casualty ino itu ni nini muno. Dereva wa ngari ino akomete o guku thibitari-ini wa Murang'a. Bathi ino iraguire ithioro-ini cia barabara ya kuma Gitugi guthii Murang'a na gukomera ciana icio. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.